Mihango ya kumba Werũ Commission ya ithurano na mihaka ni ikinyite ikereka ria guthurima na kinyi aria marenda iturwa ici na kurio ciuria ni ndundu thuranire iria iratongorio ni Nelson Makanda. Mihango eno irigirirwo gutabanĩrio thukuru-ini wa Insurance mwena wa South C muciĩ munene wa Nairobi na igukorwo na matĩna merĩ. Itĩna rĩa mbere rĩanjĩrĩrie mwambĩrĩrio wa tarĩki 24 nginya gatatũ ga tarĩki 26 na itĩna rĩrĩ nĩ rĩa gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya IEBC. Itĩna rĩa kerĩ rĩkambĩrĩria wa kana tarĩki 27 na rĩkuoya ihinda rĩa hakuhĩ mweri mũgima nginya tarĩki 24 mweri ũkĩte wena na rĩgũkorwo rĩrĩa gwetha makamishona erũ a IEBC arĩa merĩgĩrĩirwo gũgekinyia marĩ a mbere ndundu-inĩ ĩno kũrio ciũria ciegemaine na ũkinyanĩru na wagĩrĩru wao kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC ni Abdul Kadir Lorot Ramadhan kuma kaunti-inĩ ya Baringo, Ann Atieno Amadi kuma kaunti-inĩ ya Homa Bay, Charles Ayako Nyachae kuma kaunti-inĩ ya Gĩthii na Edward Katama Ngeywa kuma kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Naguo mũthĩ wa kerĩ ndundu ĩyo ĩrokanire na Erastus Etang Ekirapa kuma kaunti-inĩ ya Turkana, Francis Kaki Kisinga kuma Vihiga, Jacob Gwele Mvegei kuma kaunti-inĩ ya Kitui na Joy Brenda Masinde. Naguo wa gatatũ mihango eno ya gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC ĩgĩtirihwo aria makorio ciuria ni Lilian Wanjiku Manegene kuma Kirinyaga, Robert Akumu Asembo kuma kaunti-inĩ ya Busia na Saul Simiua Silwa kuma kaunti-inĩ ya Bungoma. Maya makihanĩka rĩrĩ gĩkundi kĩmwe kĩũĩkaine ta Kenya Youth Organization kĩandĩkithĩtie cira igoti-inĩ gĩgĩtetia mĩto ya ũrĩa warĩ mũcirithania wa igoti rĩa ũrũmwe wa Afrika ya irathĩro Charles Nyachae rĩa kwenda kũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC makiuga anacukĩrwo ciĩko cia wagarari wa watho. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.